Nithengi umuathi wakwa ni gutukiria wega na gutugia ugima wa mwiri naguo ngai wakwa ngatho ni ciaku muathi ndina kiuria baba tuthi gwetha naku ni ngwambiriria naku ui muathi wakwa ta ngorania mananie twaranaga mananie nyonie uria nguruta unyonie arata akwa tondu ndũire itari arata matuĩkaga andũ matuĩkaga thũ ciakwa ũiye woi mwathi tũkwanjia gũteceka mana tũkũrora naku maica maya maritũ nĩ maritũ mũndũ ndaiye kwambia kũgwa ndaiye kũrĩ na kũrĩkĩrĩria nĩ tũĩ tũgaingĩra ũtari-inĩ rĩrĩa wahega kuma ũmenya gaca nĩ ngatho nĩ kũrĩ we na ũrĩa ũtarĩ na kamũha ngeciria wa ngari ngeciria wa mĩgũnda ngeciria wa kũgĩa tindo twega nginya nagĩa mũthuri nyoka baba nĩ tũrenda angĩũka tũtingĩrega ĩũe Mwathani Jehova Ngai Jehova Mwathani mũndũ arambĩrĩria arakũgwo Mwathani Jehova Ngai ikwagwitũ nginya nĩ mathirĩ ma maica ma Mwathani nĩ maritũhire Ngai kana watũtwaraga Galilaya tũgĩkora Kenya Mwathani ũi no gacai kau kena samane karatũma na gakima ndarĩa kau Ngai kanĩrũo ndacirĩrĩ nĩngombete mũcuari nĩngombete friza nĩngombete tiro nĩngombete wanjiro anjoki no eterero ekenjethe mwangi nĩmũkombe tũkombane na rĩrĩa mũndũ agĩkereweka